Nyĩmbo cia gĩkeno na gũkũngũiya nĩcio ciatinda kona ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, muingi ũgĩkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira. Na ona kũrĩa kũrakirĩte kĩeha kwa iguĩka ngemi, mũhiano mwega arĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Precious Talents, kũrĩa mũrutwo wa mbere aregwatĩire marks 408 ona thengia ya ihinda iritũ rĩrĩa rĩagũmĩire arutwo thukuru-inĩ ũyũ thutha wa mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 8 thikũ nini tu mbere ya kĩgeranio gĩkĩ. First, I'd like to thank God for He has helped me to manage despite of the challenges that happened a few months ago. This time we wanted to at least have somebody among the first three nationally. Unfortunately, the accident that befell this school somehow shut the doors for us. Nao arutwo oho njera-inĩ ngũrani matinatigwo na thutha. Muoho wa mbere njera-inĩ ya Kitengela akĩgwatĩra marks 283 na kuo njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri muoho wa mbere akĩgwatĩra marks 310. Changamoto ilikuwa ni mingi kwa sababu kuna umaskini na ndio imenifanya sijaendelea nikiwa raia kusoma. Maũndũ mekuhanaga o ta ũũ thukuru-inĩ wa Kamete Kona, makĩria ya arutwo 4 makĩandĩkithia marks 400 na gũteithĩrĩria grade ya thukuru ĩno kwambatĩra ona makĩria. Lakini mwaka huu ndio tumeweza kuzidisha na kwa alama ambazo ni 20 na tukaweza kupata alama za wastani 350 na tunafurahia sana. Thukuru-inĩ ingĩ ta Future Readers mwena wa Gatũndũ, Orondo mwena Juja Preparatory ona cio ciandĩkithia maumĩrĩra mega ona gũkĩra mĩaka ya nahau kabere. I feel amazing. I feel as if I've achieved everything that I was planning to achieve. Mazuri kwa kweli yametokana na kazi nzuri ambayo tumefanya walimu, wazazi pamoja na wanafunzi, na sisi sote tulishirikiana na bila shaka tunajua kila siku kwamba jiwe moja halinjiki chungu. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a, thukuru wa mũthingi wa Emmanuel mwena wa Kagari ũraruta mũrutwo namba ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ĩno arĩ na marks 435. Gatũrũ kama ya mothe nĩ mweri ũkĩte rĩrĩa ciana ici itanyĩtwo gũkorwo ikĩmenya thukuru-inĩ iria cikũingĩra mwaka ũkĩte. Aciari makĩhoka atĩ mwaka ũyũ ciana nĩ ikũheo mĩeke ya kũingĩra thukuru-inĩ iria o ene mecagũrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduru.